buroti ya rwai no gucenjia akwira ene ngacenjia rucio kuri by the way kuri arume mana cenjia buroti no wange kiga henu ya direct mundu menda ndarisha ni no kire zaidi ni agomekera kirore akwira arehe murume no arute checkbook kira kirore kai matunya giroku ngimoga nyale choka kuririkana bari ga muthenya uyu ki endire kinya atia kare ta kurathire ti mucere bako mahetwo iki ikirite uri wa njohi yo ngane madasho mano okira gwiciragia ona ni tuhana onya mucie githaka ona mwiko from a man perspective sure are we different mundu mena mundu me ona nyamucio cia tuhana ndurume ngiko cio kure ndoma ugo no guturi na mundu mena mundu akata muno thini wa muturire wa mundu na ni mundu mwega na beti kwa jaha ndo kutukania mundu aturi ati mundu meino kari akenerwo muno ate oima guku kesho wakinya uge wa mbere nyuma ino higuro geti na ndukorio ciuria nyingi tondu menya no tugo na tikore guthe ukimba kuhinga ati ati guthe kuma kuhinga ndakora kuria kuhinga ndaingira na gutimo na watho no nginya ungiinukire ndaingira ku na ndikana ndakora atumia athuri aingi mengira fu haria i mwe ni thake na ciutuku taura tuma anja igana atigaga uko makihuyuka na rĩmwe tũmakoraga ngĩũka rũcinĩ marĩ o hau ngĩũria nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere ũkoraga mũndũrũme ũcio bũrũri wake nĩwathire bara mũtumia nĩaige ku understand akwĩraga he ndũkĩnyue kamũ icio hĩndĩ ona yagũcũngĩte aigua nĩ mwainũka rĩ akũrĩa rĩngĩ ona nĩ wĩna ithatũ metha-inĩ rĩ akarĩa ngoi rĩngĩ akomakoma tondũ ndarenda kũinũka barere mũciũria rĩ nĩ nditũ mũno na atumia metĩkĩra athuri moke mũciĩ maremagwo me hau